Ndego no ndo wariri Kiambu tutionete ministry ya mathako na ministry ĩrĩa ĩkuo nĩ tũrateithanagia nayo gwa kahinda karĩa ĩrarĩ kuo no kwa mahinda maya tũtingĩhota kuorota ofici kana harĩa tũngĩũka tũkĩenda tũheo handũ thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ haha thutha witũ. Nĩ tũroria mũigai wa Kenyatta atĩrĩrĩ, ithuĩ ta youth ya Kiambu nĩ tũgũbatara handũ kĩharo-inĩ gĩkĩ twĩta Kenya Kung Fu nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũregistrĩte gũkorwo twĩ federation, nĩ tũregistrĩte gũkorwo twĩ internationally, nationally ona locally. Nĩ tũrahoya mũigue mahoya maitũ ta youth, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ twamũhoya o rĩngĩ handũ ha gũthakĩra gũkũ kĩharo gĩa Kĩrigiti. Ndeithĩrĩria hau hangĩ. Nĩ ndĩreciria na kĩharo gĩkĩ kĩrakirwo tũrakirwo nĩ Mheshimiwa witũ Uhuru Kenyatta. Kĩharo kĩu nĩ tũrĩhũthagĩra tũrĩ andũ arĩa bai tondũ gwitũ rĩa bai na andũ matiramenya ũrĩa mateithĩtio tondũ tũteithĩtio mũno rĩa bai nĩ gũkorwo kĩharo kĩu gĩ gwitũ rĩa bai. Rĩa bai ward nĩyo ĩna stadium, national stadium. Rĩu nĩ nguga